Kirugoya Central. Oh. Acting OCS. OCS. OCS nĩ ĩtũraga? Nä tå raga no rä u kaingä rä u mahe å rä a mamä taga. Okay. Ä Sandageithĩka. yanjä ra ngågeithie må no. Twanji na ngathĩti ya Daily Nation. Yes. Na ũndirikanie rĩa tũrĩũka The Standard rĩ, Eh. ngũhe ndeto cia kanyamũ getagwo kukumanga. Kukumanga? Ĩĩ. Eh. Nĩ ũrĩ waigua kukumanga? Ä. Nĩkĩ kĩu? Njiguaga nä aphrodisiac. Ĩĩ. He ũrĩa ĩkaga. Ĩĩ. Kukumanga. Ĩĩ. Icio ngũkũhe itegũconoka na itegũbucia. Very good, twä haha. Kukumanga. Å njä raga mweri å rä nja nä wä rorage. Nĩ wĩroragĩrwo. Nä tå gå gweterera må no na icio. Kukumanga ũngĩmeria ta thaa ici gakukumanga rĩ, Eh. tũthiĩ Daily Nation ĩroiga atĩa? Daily Nation nĩ Aya, ehe, Daily Nation. Kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ rĩ, Ĩĩ. na nĩyo ĩyathaga ndĩathagwo rĩ, Ĩĩ. IEBC Ĩĩ. nĩ ĩraregire tũhũthĩre huduma namba gũthiĩ gĩthurano-inĩ. Tũgĩthiĩ page 4 marauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩkĩra huduma namba thĩinĩ wa mũtaratara wa gũgaikia kura, nĩ ĩrabatara ihinda. Ũndũ ũcio ũngĩ makauga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ kwĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ matagĩire na namba ĩyo ya huduma. Tũngiuga atĩ nĩ tũkũmĩhũthĩra gũikia kura rĩ, kwĩna gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa Akenya tũgũkorwo tũikĩtie nja. Kana tå ngä hingä rä ria nja. Ĩ, mage gũthurana. Nĩguo. Magacoka makauga no macenjirie kĩndũ kũtwĩra nĩ kĩ standard operating procedures ciao. Nä megå cenjia må taratara wao wa må rutä re wa wä ra kana å rä a mahå thagä ra kana å rä a mekaga, tondå no menya wa mbere ũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gĩthurano. Gĩthurano kĩagĩrĩire atĩrĩ, Kamau, register ĩkaigwo handũ ũngĩthiĩ ũthũrime kana andũ aya nĩ ma me muoyo kana ti akuo. One. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ nĩ mararĩkirie gũtũ register ĩno ya kĩmumu, no ũthire rĩu kwao wabici. Ah, na marandĩkithirie andũ mirioni 22 turuma kĩndũ, acio nĩo magaikia kura. Gũcoka kuga atĩ macoke o he mũndũ makĩroraga namba yake rĩ, ihinda rĩu marauga matirĩ narĩo. Hĩndĩ ĩngĩ ĩ, no rĩu aca. No nä aretä kä ra atä rä rä namba ä no ya NIMS rä kana mũbango wa NIMS rä, NIIMS, NIMS rä no å teithä rä rie må no gå thambia register ya aikia a kura Nĩguo. na njä ra ya raithi na njä ra njega. Kwĩna ihinda rĩa gwĩka ũguo. Yes. Na ũhoro ũyũ wa kana rĩciria rĩrĩ rĩa namba ĩno rĩ, rĩakobirio kuma bũrũri wa Amerika. Ũngĩthiĩ Amerika nĩ kũrĩ namba ĩtagwo social security number. Namba ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria thirikari onawe mũraiya kũmenyeka na ihenya na kũheo motungata mothe ma thirikari handũ hamwe kana rita rĩmwe ũtegũkua kandi nyingĩ. Ta rĩu thaa ici rĩ, ũngĩruta kĩbeti gĩaku rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũkua kĩbeti rĩ, kĩbeti gĩaku ũbatiĩ gũkorwo na kĩbandĩ. Aha. Kandi ya NHIF, driving license, One. angĩkorwo nĩ karĩa ga kandi nĩ gekũiganĩra. Ĩĩ. No ũkorwo na huduma namba tondũ nĩ yaheanirwo. Ehe, ambe ũmĩeherie. Ambe weherie huduma. NHIF. Wĩna NHIF, kĩbandĩ gĩaku, NSSF, License. License. Hena kĩndũ kĩngĩ? Tuge indo cia thirikari. Indo cia thirikari ndũrĩkĩtie. Ehe, kĩndũ kĩngĩ gĩa thirikari tũkuaga nĩ KRA. Aca, pin ya KRA ĩrĩ bata nĩ ũkorwo na kĩndũ kĩngĩ, to nginya no ĩkorwo ĩ thimũ-inĩ. Hena tũkathaa, hena tũindo kadhaa tũrabatara, tondũ nginya document ya kũrĩa ũrutaga wĩra na kĩbandĩ gĩa bũrũri nĩ wekĩra. Ehe, kũrĩa ũrutaga wĩra ambe ũtigane nayo. Kĩbandĩ nĩ twagweta ndauga, He documents cia NSSF, thirikari. NHIF, kĩbandĩ na license. Haya, rĩu indo icio cia thirikari rĩ, nĩ ciothe ciga kandi-inĩ kamwe getagwo huduma. Tondũ ciothe nĩ ta gũcokera. One ĩ. Ĩĩ. Rĩu gakorwo na namba ĩmwe ĩrĩa ũramenyekana nayo, atĩ ĩyo namba ndĩrĩ mũndũ ũngĩ tiga nĩ ya tiga Njoroge, tondũ atĩ Amerika nĩguo gũkoragwo nĩ ũndũ wa Ĩngĩteithia mũno, ĩngĩteithia mũno. Ona no ĩteithie ũndũ namba ĩyo ĩkoragwo ĩringithanio na namba yaku ya thimũ. One. No nĩthanio na namba yaku ya thimũ. Rĩu gakoragwo atĩrĩ, ta rĩu rika rĩu inini ũmenye rĩtirenda gũikia rĩtirenda gũthiĩ kwara raini ĩgaikia kura, no ũngĩmera mavoti na thimũ, ah, ũngĩmaka mũno. Mekũvoti Koguo no maita. kũhotekeke tondũ namba yaku ya thimũ nayo nĩ unique, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na namba, gũtirĩ namba ĩmwe ndĩgĩkorwo na andũ erĩ. Nĩ ona ingĩkĩenda nginya ĩkorwo nginya namba plate ya ngari ya mũndũ. Wagũra ngari ũgathama nayo. Haya, ĩnyitithanio namba yaku ya thimũ, ĩnyitithanio namba yaku ya voters card, ĩnyitithanio namba yaku ya kũrĩa guothe nginya ũrutaga wĩra kana wĩkaga, One. na nginya biacara ciaku na Ĩyo maũndũ ũndũ maku. Wothe ũreka, nginya title deed wagũra mũgũnda, ciothe namba ĩyo ĩgakoragwo handũ hau. No kwa meciria makwa ndikinyĩtie kĩrĩa hihi no ĩtũteithie. Rĩu nĩkĩo yokire ĩtũteithĩrĩrie, no IEBC ĩrauga tũtirĩ na ihinda makwaria ma. Ta rĩu githĩ tũtirĩ mweri wa ĩrĩ na tũgathurana mweri wa kanana, mĩeri 6 matingĩhota. Tondũ ndĩrona na o ũguo wagweta bill ĩyo ya kĩrĩa, tondũ ndĩrĩ ĩrakĩhĩtũka rĩ, ndĩrĩ ĩrarĩka ĩyo. ya Huduma number rĩ, ĩranyitithania birth and death certificate, ĩkanyitithania Registration of Persons Act, kana ũhoro wa kũrĩa kwa registrar, ĩkanyitithania Kenya Citizen and Foreign National Management Services, ĩgacoka ĩkanyitithania Marriage Act, nginya ũhikĩtie ona kana ũhikanĩtie, Children Act, ciana ciaku ciothe na iria itarĩ na aciari, Traffic Act, ĩyo nĩ license, haya, tax procedure, ĩyo nĩ KRA, ĩgacoka ĩkageria gwĩka amendments cia Kenya nĩ ũndũ wa dual citizenship. Koguo ĩna gakandi kau ge kamwe gakuĩte ũhoro waku wothe. Gũtirĩ kĩndũ gatarĩ atĩ kangĩikio ũguo. Tũrũgame page 5 hanini. Nĩ ũhoro mũnene na gakwa ĩgakũtũra gaku nĩ Page 5 rĩ, ira nĩ kũrĩ na mũcemanio wa kĩama gĩa Kenya Kwanza, nĩ mararĩ kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri, na maraiga atĩ kĩrĩa kĩramamakirie nĩ ũhoro wa kũigua atĩ kwĩna nĩ kwarĩtio mĩario ĩrĩ gakwario nĩ mũmbunge wa kũrĩa maitũ wa kaunti ya Murang'a, ũhoro wĩgiĩ gĩthurano atĩ nĩ kĩairwo kana no kĩiywo. Ũhoro ũcio nĩguo ũradominatire campaign ciao mũthenya wa ira, na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC gwĩtwo Musalia Mudavadi arera thirikari atĩrĩ, kana araiga akenya nĩ maheo kanya ga gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa o makenda, matige gũtindĩkĩrĩrio. Duale nĩ mũmũĩ. Ĩĩ, nĩ mũmbunge wa Garissa town. Na tene arĩ majority akĩingatwo. Araugire atĩ president nĩ abatiĩ ere a Kenya nĩkĩ moranirie na Ruto, aga o nĩo megũtwĩra, nĩ twetereire. Na Mrs ũcio ũretwo Wanjirũ wa Chege nĩ etĩtwo nĩ kĩrĩa nĩ IEBC nĩgetha agatarĩrio ũguo gwatuĩkire aigire atĩ kura nĩ ciairwo na no ciywo rĩngĩ gĩthurano gĩũkĩte. Rũgama page 6, tondũ kĩama kĩa Jubilee gĩtikuĩte, kĩ muoyo na nĩ hĩndĩ kĩna hinya gũkĩra tene. Nĩguo. President Uhuru Kenyatta araugire oririe andũ na gĩtĩo mambe marutĩre akenya wĩra. Andũ makĩrega magĩthiĩ campaign cia 2022 we akoretwo wĩra. Agakiuga Jubilee nĩ ĩrarutire wĩra, rĩu githĩ ti siasa? Nĩ ũraiguire akiuga ũguo? Ĩĩ. Tũkoretwo wĩra. Nĩguo. Ta Jubilee. Rĩu nĩ tuoka siasa. Iria ndamwĩrire mũtigane nacio, twambe tũrute wĩra. Rĩu Jubilee ĩroka na kĩndũ gĩgwĩtwo scorecard. Nĩ twamwĩrĩire o nĩ twĩkĩte, nĩ twĩkĩte. Rĩu the president augire atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ya siasa rĩ, akahũthĩra thamiri yake gũthura mũndũ ũrĩa arona nĩwe ũngĩteithia bũrũri ũyũ, kana bũrũri ũyũ moko-inĩ ma mũndũ ũcio nĩ mwegega gũkĩra wĩ moko-inĩ ma andũ angĩ. Kĩama kĩa Jubilee Njoroge nĩ kĩracenjia, na kĩracenjio Nĩguo. marangi. Kĩrarĩ na red, yellow, black na white. Marangi ma Jubilee nĩ megũcenjia na maratigwo merĩ, red na white. Haya, ngathĩti nĩ yagĩrĩire gũtarĩria nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mekĩke. Kũratuĩka hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩa mwaka ũcio wa kĩrĩa kĩrĩga nĩ atĩ thirika kĩama kĩa Jubilee kĩarĩ na ambunge 171. Rĩu kũratuĩka aingĩ ao nĩ mathamĩte magathiĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, na gwacoka gwatuĩka ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ithurano icio ciĩkĩte ciĩrĩga gwĩkwo by election iria ciĩkĩtwo kuma rĩrĩa gĩthurano kĩu gĩekirwo, Jubilee harĩ ithurano 10 ĩcindĩte o 3 tu. Nĩkĩo ĩrageria kũgeria kwĩ revive na gwĩcokanĩrĩria nĩgetha ĩcokie riri wayo wa tene. Nĩ maraingatire marangi ma yellow, maratigwo na rangi mũtune na rangi wa white. Ũcio macio rĩu nĩmo marangi ma Jubilee. Nĩ mareheririe tuko pamoja, ĩretwo mbele pamoja. Tuko pamoja nĩ ĩreheririo. Aya, Jubilee nĩ ĩreheririe ũ moko marĩa manyitanĩte merĩ. Ĩ, kũmwe nĩ kũreheririo. Ĩratigirwo na gatutura karũmĩte kahuti. Gatutura gakoragwo ke symbol yake thayũ. Thayũ. Gatutura kena kahuti, guoko kũrĩa kweheria. Haya, ũcio nĩ ũndũ wa kaigana. Maracoka Jubilee rĩ, ĩrenda ĩnyitane na ciama ingĩ nyingĩ, rĩu moke na ngwatanĩro ĩretwo Azimio la Umoja. Nĩ ĩroka Azimio. Nĩ gũkorwo na mũcemanio mũnene mũno wa kĩama kĩa Jubilee wa kũhĩtũkia mogarũrũku macio marekirwo thutha wa andũ amwe gũthiĩ ciaca-inĩ. Rĩrĩ merĩtwo marute wĩra, president we akĩruta wĩra. Nĩguo. Mũmbunge wa Nyĩrĩ town etagwo Ngũnjiri wa Wambũgũ arauga mũndũ ũreciragia atĩ Jubilee nĩ yathirire, ũcio nĩ kwĩhenia. Twama tũtũ twĩ gũkũ kwa Gĩkũyũ, stronghold cia Jubilee, tũka tũmeretio tweheretio. Kũratuĩka Jubilee ĩna kĩbarũa kĩritũ na magĩkaga ũguo, tondũ kũratuĩka kũrĩa Mount Kenya kwĩna onslaught yumĩte, kana nĩ matharĩkĩirwo mũno gũtunywo ambunge nĩ kĩama kĩa UDA, chama cha kazi kĩrĩa gĩkuruhanagio na mũmbunge wa Gatundu South gwĩtwo Moses Kuria, na TSP ya Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Despite ĩretwo despite an onslaught, Jubilee nĩ yanjĩtie kũ map matũra mayo kũrĩa ĩgathurwo, na makarĩkanĩra na ODM, we gũkũ ndũkandehere andũ, ndũkarũgamie andũ, nĩgetha Jubilee, kũringana na mũmbunge wa Kieni Kanini Kega, ĩkona atĩ nĩ yacinda itĩ iria nyingĩ. Na Kanini Kega arauga atĩrĩrĩ, we are confident Atĩ andũ aingĩ arĩa magacinda gĩthurano makorwo marĩ andũ a Jubilee, tondũ Jubilee ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra, arĩa angĩ makĩhũra siasa. Nĩguo tũngĩthiĩ page 7 kũrĩa kũratuĩka mwena wa ODM nakuo nĩ kwanjĩtie kũgĩa thĩna makĩria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Western. Nĩkĩ? Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kĩama kĩa ODM tene rĩ nĩ kĩrarĩ na ngumo mũno makĩria kũndũ gwĩtagwo Butere. Na Butere ĩ kaunti-inĩ ĩrĩa ya Kakamega, kũrĩa gũtongoragio nĩ deputy chair wa kĩama kĩa ODM ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩraokire kĩerũ kĩretwo DAP Kenya kana DAPK nĩ kĩramakia tondũ nĩ kĩroneka atĩrĩ nĩ kĩrehete kĩagago. Othe nĩ friendly party, no nĩ kĩrehete ũcindani mũnene mũno gwĩ kĩama kĩa ODM tondũ maroka nginya magekĩra kĩama o kuo na nĩ kũrĩ ODM. Rĩu ODM yahota gũkorwo ĩtarĩ na hinya gũkũ ona ngorwo kĩama kĩrĩa gĩgathurwo gĩgakorwo kĩrĩ o rungu wa kĩ wa Azimio. Rĩu nĩ magĩtarĩirie atĩ kũrĩ gũkorwo na gathĩna kidogo tondũ tarĩu angorwo nĩ kũu gũgwĩtwo Trans Nzoia rĩ, former regional coordinator gwĩtwo George Natembeya rĩ, na former National Assembly Speaker Kenneth Marende rĩ, na Ayub Savula rĩ, othe rĩ nĩ mathiĩte kĩama-inĩ kĩu kĩerũ. Nona ũmenye mararĩ ake mararĩ andũ a ODM, eh? Na ANC amwe. Ĩĩ, rĩu nĩ matirathi kwa ODM, mathiĩ kũu kĩama kĩu kĩerũ. Rĩu gũkĩrigagwo gũthiĩ atĩa. Haya, hau kĩanda rĩ, atongoria a Azimio marauga mũngĩgathura William Ruto atuĩke president wa Kenya, devolution no gũthira ĩgathira, nĩ akoraga devolution, atĩ Ruto ndendete wathani ũyũ wa matũra nona counties ndaciendete, angĩgatuĩka president aũkacininĩte tondũ nĩ ahũranaga na wathani ũyũ wa devolution o hĩndĩ ĩrĩa areganaga na gatiba njerũ. Mĩario ĩraririo nĩ Governor Charity Ngilu, Senator wa Narok Ledama Olekina, Woman Rep wa Homa Bay Gladys Wanga, Sabina Wanjiru Chege maitũ wa kaunti ya Murang'a, Kasipul Kabondo MP Ong'ondo Were na atongoria angĩ arĩa mararĩ kũrĩa Homa Bay, arĩa marayatwĩrire tũrĩ ta ikia a kura tũregane na wara wa Ruto tondũ arenda atuĩka president atwehererie devolution. Na nĩ wega kuga atĩ kũrarĩ mũthenya wa kũhurugũria kĩoneki kĩa mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga, ũrĩa ũranĩrĩire nĩ ekũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana gĩa kaunti ĩyo ya Homa Bay. Page 8 nĩ itangi rĩa gas rĩratuthũkire harĩa hegwĩtwo Mũtarakwa, Limuru. Matarakwa nĩ ha Mũtarakwa hau ĩratũrĩkire rĩ nĩ ha mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Kĩmani wa Warorua, ĩĩ. Haya, mũnene wa borithi kũndũ kũu rĩ aretwo Anthony Thumi arauga rori ĩrĩa ĩrakuĩte itangi rĩu ĩraumĩte Gĩthumo na ĩrathiĩ Mombasa, koguo nĩ gũikũrũka ĩraikũrũkaga na andũ maigana ũna nĩ marahĩire, no gũtirĩ mũndũ ũrakuire, nĩ maratwarirwo thibitarĩ kũrĩa Kikuyu. Ngari ĩyo rĩ kana rori ĩno rĩ ĩrakuĩte gas ya kambuni ĩretwo Multi Energy Company Limited na ĩragũire thinacara cia rũcinĩ. Yagwa thinacara cia rũcinĩ rĩ, ndereba nĩ aretanire gwĩtia ũteithio na arekĩra kambuni rori nĩ ya overturn, na kũrĩ thaa 5 kambuni yake ĩratũma crane. Crane tũngĩmĩta atĩa na Nĩ Gĩkũyũ? Kirini, andũ mamĩũĩ kirini. Ĩ, kirini ĩratũmwo nĩgetha yũke ĩgĩteithia gwĩka atĩa? Kuoya mũtũngi kana Tondũ nĩ mũritũ, nĩ ũndũ ũngĩoywo nĩ andũ. Ĩ, no woirwo nĩ kirini nĩgetha wĩkĩrwo rori ĩngĩ. Koguo kambuni nĩ ĩrarespondire. Rĩu hĩndĩ ĩyo yothe kuma thinacara nginya thaa 5 rĩ, andũ no marahĩtũkaga. Na ti kũhĩtũka, nĩ kwĩhinyĩrĩria Kwĩhinyĩrĩria gakona-inĩ. Ũkahĩtũka, ĩ, ũkehinyĩrĩria ũkahĩtũka, no he mũndũ ũmwe ũraiguire gas nĩ ĩroima, gas nĩ ĩraleak. Tondũ nĩ nungaga, nĩ gas nĩ nungaga. Ĩ, haya, na aranjia kwĩra arĩa angĩ atĩrĩrĩ, "Mũtigathiĩ hau, nĩ ĩraleak, ndutige gũthiĩ, we ndutige gũthiĩ." Kwanja ũmwe Peter Kinyanjui nĩguo aretwo aranyitire ndereba wa rori aramwĩra, "Ndutige gũthiĩ na nyamũ ĩno nĩ kũhũra." Ndereba aramwĩra, "Nĩ ngũhĩtũka." Rĩu ndereba arehinyĩrĩria na kĩrori gĩake, no ũyũ aramwĩra, "Ndutige gũthiĩ, nĩ kũhũra." Atanakinya nuthu rĩ, nyamũ ĩrahũra. Ona he video ndatũmĩrwo njũru mũno ya na ndiĩ ndanie video ta ici cia maruo. Rĩu Kinyanjui araguthũka kũruta ndereba. Rĩu nake arahĩa hanini ona na no aramwĩra atiga gũthiĩ. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkora kahĩĩ gakwĩra tiga gũthiĩ harĩa heiri, ũkehera haha. Kĩhĩ gĩkĩ. Ĩ, nĩ kũthiĩ. Nona kũhũthia kũignore. Rĩu kaĩ ngari nyingĩ irahĩrĩire hau ĩ, angĩ nao marokĩte na nĩ marona ũgwati, mũndũ apaki ngari atĩ erorere nyamũ ĩkĩoywo. Atĩrĩrĩ Kamau, na hangĩkorwo na kamũtino kana kaũndũ ge barabara rĩ, andũ mendaga kwĩhinyĩrĩria handũ ha mũndũ acoke nĩ arona nĩkĩ gĩkĩ. Mũtũngi ũcio wa gas ona ũtarĩ kĩndũ ũngĩingĩria kamwaki ona ũtarĩ na gas thĩinĩ nĩ ũgwati bado. Ũndũ ũtagũkoniĩ, ndũrĩ expert wa mĩtino, ndũrĩ expert wa gas, nĩkĩ ũreka hau? Tũrerirwo nĩ Haha andũ arĩa marabatiĩ gũkorwo ho twarie ma Njoroge rĩ, nĩ borithi Eh. na andũ a kũhoria mwaki. Na mũingĩ Aya ũikare- angĩ ũrabatiĩ gũkorwo mũingĩ ũikare kũraihu mũno tondũ ngasi Eh? ĩripũkaga, Yeah. ĩkombũka na makũmbũrũ. Eh. Yũmbũkaga ĩ mwaki, ĩngĩgwa harĩa ũrĩ nĩ wakua. Nĩkĩ gĩkĩ andũ mathiaga kwĩrorera hagĩ ũndũ? Atĩ Na ndũrĩ na ũgĩ wa- metagwo ngorwoho. O ciĩtagwo ngorwoho. Ĩ, ngorwoho. Ĩ, ngorwoho. Ĩ, ngorwoho. Atĩ wĩiguaga rithathi taũni ũgathiĩ gũcũthĩrĩria nĩkĩ? Na nĩ rithathi nĩ ũracigua. Na Ah, niĩ kĩndũ ĩrĩ ti kũrora kĩngĩ ũkomete thĩ. Kĩndũ kĩngĩ itangĩhota kuohera mũndũ, Eh. nĩ wona ngari iria ciĩ mbere nĩ ciakia matawa rĩngĩ ma hazard, Eh. nawe ũrenda ũka gũcũthĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ atĩ Eh. nĩgetha atĩ ũrĩa ũcio wĩ mbere rĩ ndaramenya mũtino ta ũcio ũragiririe barabara ĩyo ĩhingwo, Eh. tondũ gwatirĩ ũngĩronekire handũ hau Kamau. Hey, hey. Luckily there were no fatalities. Ĩĩ. No nĩ waigua kwĩna andũ maro ta rĩu ngari ici irahĩire haha rĩ, ngari ici Probox ici rĩ, Ĩĩ. ciahĩa nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ ĩno Nĩwe ĩngĩrahũrire ĩtwarire ho. Ĩno ĩngĩrahũrire ika. Ĩĩ. Ĩtwarie ma Ona ũgetiga kũngĩ, eh. space. Harĩa tuona ũrimũ nĩ tugaga hena ũrimũ, haha hararĩ na ũrimũ. Weterera rori ĩyo yoywo rĩ, wĩta distance ya mita 70 rĩ, nĩ watho ugĩte weterere ũkorwo na distance ngari ĩrĩa ĩ mbere. Ĩĩ. Weterere yoywo rĩ, Ĩĩ. what would it have cost? Kana ũrie andũ a mũtarakwa atĩrĩrĩ, he njĩra ĩngĩ ingĩhũthĩra gũthiĩ na Naikuru kana gũthiĩ Nairobi? Rĩu kwanja hau mũtarakwa tondũ nĩ haritũ rĩ, nĩ ũkwĩyarĩria. Ngaririkana ciugo ciĩragwo atĩrĩrĩ, ngũĩ ta gũkoniĩ. Rĩu ũrathiĩ kuona kĩ? Nĩ ta kũnyita kĩgui matũ. Matũ. Tũrathomeirwo Eh. thimo 26 kamũhari ga ikũmi na Eh. mũgwanja nĩ Bishop Ngaruiya Senior. Eh. Na Bishop Ngaruiya Senior kuma mũtarakwa gũthiĩ hao kwa mbĩra ti haraihu. Ndĩrakwĩra atwĩrire atĩ kwĩgwatĩra gũthiĩ kwĩingĩrĩria ngũi-inĩ ene nĩ ta kũnyita kĩgui matũ. Nĩ ũrĩ wona mũtino ũgĩte handũ, andũ magapaki ngari hau mwena nĩgetha macũthĩrĩrie nĩkĩ, eh? Rori ĩgoka. Ĩkahĩtũka na inyuĩ. Ĩkahĩtũka. In fact ona ngari yaku ĩngĩthũka Kamau, eheria bara. Ini. Eheria bara piũ Ũthiĩ- kana we wehere, Yeah. ũtige ngari mwehere. Wehere na wĩkĩre kĩrĩa Wĩkĩre nyamũ iria ciĩkĩragwo. Ciĩkĩragwo. Ĩĩ. Handũ hena mũtino wa mũthemba haha harabatiĩ borithi Yes. na andũ a kũhoria mwaki. Ona kĩndũ kĩngĩ Mũndũ ũngĩ o wothe ndarabatiĩ gũkorwo hau. Kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndeciria, nyamũ ĩyo ya kuoya clean ĩyo ya kuoya ĩragĩrĩria gũka kũrĩ andũ moĩ ũhoro wa gas, tondũ atĩ ndaiguire marokire nginya matarĩ na matharaita kana maũndũ ma kwĩgitĩra in case kũngĩgĩa mũtino ta ũcio. Hau na nĩ kambuni ĩratũmire. No na kambuni ndĩ mawĩra mau ma rescue matirutagwo nĩ acio. The management of the company brought in a crane to transfer the LPG gas. Ũguo nĩ crane. Onto Crane no another ya kuoya truck. anything else. No kuoya kĩndũ ta gas kana ĩyo no crane ĩyo nĩ ya kuoya anything else. No kuoya kĩndũ ta gas kana kĩndũ kĩrabatara andũ mena ũtaaramu mũnene mũno, tondũ mangĩrakorire nginya ina riki no mathinge. Haya, rĩu kũraheire ngari ithatũ, rori ithatũ. Ĩĩ. Turera. Crane na rori cierĩ. Ĩĩ. Ehe. Turera ici maya manene. Ĩĩ. Haya, crane ĩrahĩa na ngari ithatũ nini. No gũtirĩ kwa Ngai. Kwa Ngai, hatirĩ mũnyaka wa mũndũ. Ngai ũcio mũndũ ũrakuire. Eh, hatirĩ mũndũ ũrakuire. No nĩ wega wakora handũ hena kĩũndũ rĩ. Tiga gũteng'era. Tiga hera, tigĩra expert. Kũrĩ andũ arĩa mena ũgĩ ũcio wa kũhandũ maũndũ macio. Rũgama page 12 o hanini. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aitũ, ciana citũ nĩ ireyũraga mũno, makĩria kũrĩa mwena wa South Rift. South Rift nĩ kũ? South Rift nĩ ya Bomet, Kericho, Bomet na Kericho, na tũngĩongerera Kajiado na kũndũ gwĩtagwo Narok. Icio nĩcio tũngĩta South Rift. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kericho County na Bomet County rĩ, ciana nĩ ciũragĩte. Na kwanja he kana ka grade 4. The youngest of the victims, kana ga grade 4. Nĩ Kamau nĩ mwana grade 4, nĩ mwana mũnini mũno, nĩ mwana wa kĩndũ mĩaka ĩnana, kenda, ikũmi. Na karĩa gakũrũ biũ rĩ, nĩ ga form 2. Ciana icio ireyũraga nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ciana githĩ ti teenagers? Teenagers and youths are taking their lives over complicated love affairs. Tondũ he kairĩtu ga form 2 kareyũragire tondũ nĩ gatigwo nĩ boyfriend yako. And lack of finances. Kwaga mbeca na gũtigwo. Ũyũ nĩ ũhoro Kamau wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrorwo na njĩra nene mũno. To ti isolated. Maya nĩ marĩa reported, not ma isolated. Kwĩna ciana nyingĩ mũno, ciana nĩ irakua, ciana nĩ iroraga, nĩ ireyũraga. Na tarĩu kana ka grade 4 kangĩruta muoyo nĩ atĩa koĩ. No tũtingĩ, onako no mũndũ mũgima nĩ muoyo mũgima ũrora. Rĩu nĩ tũkũrakĩrwo atĩrĩrĩ, atungatĩri pastors nĩ marageria kwaria, no ti aiganu. So andũ a kũu nĩ maroria ministry ya gĩthomo ĩcarie professional counselors. Ĩhe wĩra professional counselors. Professional counselors nĩ ta Ya Jane Kiruthi nĩ aingĩ mũno, ona Milka. Ĩĩ. Nĩ kwanja gũkũ nĩcio marehaga nĩ aingĩ mũno. Acio maheo wĩra mathiĩ magĩtaraga ciana cukuru, tondũ pastors nĩ marageria no ti aiganu. Arabu nĩkĩ gĩatũmire maũndũ mothe twatigire pastors? Nĩ ndiũĩ, Atungatĩri. no tũracokio mĩciĩ-inĩ itũ ũhoro wa ũreri wa ciana, kũhe mwana waku confidence, kũhe mwana waku atĩ ti hĩndĩ ciothe kĩrĩa arenda kĩrĩonekaga, ti kũhe mwana waku atĩ ti hĩndĩ ĩrĩa ndarĩwinaga all the arguments, Ndarĩ winaga all the fights. Nĩ kũmwe nĩ athiaga akahotwo na agetĩkĩra nĩ ahotwo. Mwana nĩ ũrĩthiĩ ũmenwo na wĩtĩkĩre nĩ wamenwo, ona nĩ ũkũmenwo na rũciũ gũtuĩke o Tuesday na gũtigũcenjia. Ona ithuĩ twanatigwo Kamau. Ũkenda kairĩtu we ndũrĩ Niĩ ndirĩ ndatigwo. Ndũrĩ wamenwo nĩ kairĩtu? Hapana. Ithuĩ twamenagwo nginya mũndũ no kamenwo no gathekagĩrwo kĩrathi kĩgima. Ah, ndingĩtolerate. Ah, me have been hated and rejected and it's normal. It's normal. It's part of growth na ndingĩconoka kuga ũguo. Hated and rejected. Yes. And I'm very proud of it. It made me stronger. Nĩkĩ? Why? Tondũ kĩrĩa gĩtangĩkũraga it can only make you stronger. Hey, niĩ Niĩ ona ũrakĩaria kaigua gakũria ũranjarĩria ndũkananjarĩrie niĩ ndirĩ wa rika rĩaku. Na rũciũ gũgathiĩ na mbere, you are a man. Wamenwo haha ũgathiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ. It's normal. Actually, yani kama mũndũ ũraria kairĩtu gagakũmena. Yani ti gũkũmena, gagakũrega. Oh, niĩ. Rejection, mwanaume ageragĩra rejection mũno. Aca. Rĩu niĩ ndirĩte na mũndũ ũmwe maica-inĩ makwa. You are lucky. Rĩu rĩ tũkinyie o hau. Yes, anyway, no no ũhoro ũcio wa ciana icio ikwenda irorwo. Ĩno ĩngĩ rĩ nĩ ngũkũhe ndeto cia kukumanga. Kukumanga ĩrendwo mũndũ hakuhĩ na gwake. Nyandĩke kukumanga. Tũthiĩ break. Mohoro mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe. No njeterere kwĩrorera na gũthoma kana nduĩke ũmwe wa kũmemerekia. Ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App, niĩ ndĩ Wananchi Reporter. Mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ, ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app. Na tamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1,000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa Wananchi Reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App. Ndũgatuĩke mũira wa mohoro, tuĩka mũmemerekia. Wĩgwatĩre Citizen Digital App na ũtũme rũgano rwaku kũrĩ Wananchi Reporting ũmũthĩ. Citizen Digital.